kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatu kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesu araukie ubete thiku tatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩ woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩgũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa nyũngũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Cia ũthamaki ngathi-inĩ kanio kwa ngoma, kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Yesu mwega na mũtugi, mũiguana na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Yana inya umererie ngoro uiyũrĩte
ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maheeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũthũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro. Ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, nĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akeyo ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota
Muturia kĩrĩkanĩro ũiru rwaragia meciria gwĩka wega gũgathata rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda. No oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.
Ngai ngeni Ngai ono gwakirakara kimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru Jerusalemu yoero na thĩnjĩri Ngai nĩmatanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani Ngai ono gwakirakara kimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru Miaka mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia Ngai ono gwakirakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai ono gwakirakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai ono gwakirakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai ono gwakirakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Ngai ono gwakirakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru
Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga ikũmi na ĩĩrĩ Jehova akĩĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire nĩũtũkenetie nĩ tondũ wa gũtũthara ũgwati-inĩ nĩũtũkenetie nĩ tondũ wa gũtũthara mĩrimũ-inĩ nĩũtũkenetie nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra nĩũtũhonoketie we Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno na rĩroneneha mũno nĩndakwĩnyihĩria hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ngĩkwĩra nĩ thengiũ tu nĩ tondũ wa tha ciaku iria watũkinyĩrĩria tũrĩ na ndungata na ngombo cia wĩra waku gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ tũgĩgwĩta Ngai witũ tũkĩmenya nĩ ũhonokanagia tũkĩmenya nĩ ũgitagĩra na tũkĩmenya nĩ ũtũragia muoyo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ twatinda cikaro itiganĩte cikaro ingĩ tũkũigĩirwo mĩtego mĩũru ya Saitani cikaro ingĩ tũkwenjeirwo marima moru ma ndaimono
cikaro ingĩ ciuma na nduma njũru ta ya gĩkuũ, no nĩ ũtũtharĩte na ũgatũhonokia. Jehova nĩ tumagaraga, Ngai kĩgongona kĩama tũkagerera njĩra-inĩ irutĩirwo magongona, no nĩ thengio Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ũtũhonokagia. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ũtũgitagĩra. Wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũragwo nĩ hinya, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nĩ gĩtwĩkĩraga hinya. Nĩ twagaga thayũ, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nĩ gĩtũheaga thayũ. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte wikendi ĩyo. Jehova na watindania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ngumo na ũgooci gũcokerere. Nĩ ũtũrĩithĩtie wega na ũgatũmenyerera, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ tuonete ũnene waku na tũgagũtaũkwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ thengio nĩ tondũ mĩaki ĩrĩa twĩrĩte twagera thĩinĩ wayo ndĩgũtũcina ndĩtũcinĩte. Njũĩ iria twarĩirie na ũgatwĩra twagera thĩinĩ wacio itigũtũrindania ititũrindanĩtie. Jehova nĩ thengio nĩ tondũ mĩkuru ĩrĩa warĩtie ũhoro wayo ithuĩ ndĩtũhĩngĩte. Nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani. Nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na magongona mothe ma hoi mĩhianano. Nĩ thengio nĩ gũtũthara na gũtũhonokia. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũguũrĩirie thiri nyingĩ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũgatũguũrĩria maũndũ marĩa mahithe nĩ Saitani, na ũgatũguũrĩria maũndũ marĩa arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ mehithĩte thĩinĩ wamo. Ũgatũhonokia na ũgatũthara, Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ũhotanĩire mĩĩrĩ ĩno, ona rĩrĩa yatubio nĩ ndaimono ũkoragwo wĩ Ngai, tondũ we wĩ wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ na ĩrakuua mĩrimũ itũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria Ngai wa igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria we mũthamaki wa thamaki. We ũtũthamakĩire, Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ tuoheirio kũndũ kũingĩ, no nĩ ũtũtegũrĩire mĩtego. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie nago na aragũri na Akalidei ona hoi mĩhianano. Jehova, ona njama iria mangĩtũbangĩra nĩ ũbangũrĩte. Tũgakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ na tũgagwĩtigĩra mũno, nĩ tondũ ti-itherũ nĩ ũtũmenyithĩtie wĩ Ngai witũ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩhokeku waku nĩ tũwonete. Nĩ tuonete hinya na ũnene waku. Nĩ tuonete ũtorania waku. Nĩkĩo twakwĩnyihĩria mũno na twakwambararia mũno na tuoiga wĩ mũtheru. Mĩciĩ-inĩ itũ nĩ tuonete hinya na ũnene waku. Gatagatĩ-inĩ ga atumia itũ na ciana citũ nĩ tũkuonete. We wĩ Ngai ũtacenjetie na Ngai ũtagarũrũkĩte. Ti-itherũ ciĩranĩro ciaku nĩ cia ma na nĩ itũkinyĩrĩire. Mũthamaki, thamakĩra meciria maitũ na ngoro citũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ thiĩ na mbere na kũmĩthamakĩra nĩ tondũ nĩ tũmĩamũrĩte yo, ĩtuĩke hekarũ yaku nĩgetha tũtũũre tũgũthathaiyagia na tũgũkumagia. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, we wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Thayũ nĩ waku, mũthamaki wa thamaki. Hinya nĩ waku, wĩ ũrĩ igũrũ mũno. Ũtorania nĩ waku, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani. Nĩ kũrĩ na andũ mataraigua wega mĩĩrĩ-inĩ ĩno yao. Ndanengerana andũ othe Mwathani arĩa mataraigua wega, nĩgetha ũmahonie na ũmaririkane. Nĩ kũrĩ andũ marathĩnio nĩ mũtwe, nĩ kũrĩ andũ marathĩnio nĩ nda, nĩ kũrĩ andũ mena ruo rwa mwĩrĩ. We wĩ wiki nowe ũngĩhota kũmahonia. We wĩ wiki nowe ũngĩhota kũmaririkana na ũmahotanĩre. Nĩ thengio Mwathani, nĩ tondũ wa andũ arĩa othe matũmĩte prayer request atĩ matiraigua wega, me guoko-inĩ gwaku. We ũthamakagĩra mĩĩrĩ ĩno mĩthamakĩre. Ndaregana na ataki ciothe cia ndaimono. Angĩ matakagwo nĩ Saitani mathĩrĩirio gũkua mathire, no ũkamathara na ũkamahonokia.
Twanathĩrĩrio mĩrimũ ya gũtũnina hau na hau, no Jehova wanatũthera na wanatũhonokia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twanaikĩrio mĩrimũ ya gũtũrigithia ũrĩa tũĩ, wanatũhe ũũgĩ na ũmenyo kũgerera kiugo-inĩ gĩaku na roho-inĩ waku mũtheru. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wanatũtegũrĩra mĩtego yothe. Twanahĩngwo maũndũ-inĩ, no Jehova wanatũtegũra kũrĩa guothe twanahĩngwo. Nĩngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ na ngagũkumia. Nĩngũkwambararia mũno wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ tondũ wa gũtũtigithũkania na iruka iria cia ũnũhu. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na arĩa marĩ mawĩra-inĩ, me guoko-inĩ gwaku. Othe nĩ andũ aku Mwathani, mathamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Kũraihu na gũkuhĩ no ta kũmwe Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũnyitithania hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ti-itherũ nĩ kĩama gĩaku. Korwo nĩ Saitani ũkũragio, nĩ tũngĩingĩhirie mĩhang'o, angĩ nĩ mangĩkorirwo na mĩhang'o ĩtarĩ kĩene na ĩtarĩ kĩguni. Nĩ tũngĩahũrwo na roho wa ũgũta, angĩ nĩ tũngĩakorwo itanda-inĩ tũrĩ arwaru. No nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũhotanĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndagĩka ici watũhe, tũkwambararie na tũgũtĩe na tũgũkumie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, ona kĩgongona gĩa Theophilus Church, ona kanitha waku Jehova wĩ moko-inĩ maku, ũrĩa ũragũrire na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa roho mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we nĩwe mũruti. Ndũrĩ moko-inĩ maitũ, wethwo moko-inĩ maitũ ndũkuoneka. Wĩra ũyũ wethwo moko-inĩ maitũ ndũkuoneka. Wĩra ũyũ wethwo harĩ ithuĩ ndũkuoneka. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ harĩwe, nĩ tondũ nĩwe ũneanĩte. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũkũhunjie thĩ ĩno yothe, twarie mũgambo waku. Tũtiĩkua matukũ maitũ matakinyĩte ithuĩ. Ũguo mĩbango yothe ndaimono ĩngĩbanga ya mĩtino ya barabara, ikuũ cia premature death, nĩ tũreganĩte nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa magomanaga mĩkawa-inĩ, arĩa magomanaga nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, makĩgeria kũruta magongona ma gũthatia na kũnina, nĩ wĩra wa tũhũ mararuta. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Biacara citũ itiethira, mawĩra maitũ matiethira, mĩciĩ itũ ndĩthira, ona ithuĩ tũtiethira, na kĩgongona gĩaku nĩ gĩkuohora arĩa mohetwo kombo-inĩ. Nĩ thengio ũrĩa ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Twainamia mothiũ maitũ tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru mũthamaki, tuoiga nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Kwĩhokeka nĩ gwaku, thayũ nĩ waku, gĩkeno nĩwe ũheanaga, nĩwe ũhonagia andũ aku, nĩwe wohoraga arĩa mohetwo, nĩwe ũteithũraga arĩa manyitĩtwo mĩgwate. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha no tũririkane mũno. Tũiguĩrĩre tha no tũhotanĩre mũno. Tũiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũgocagwo gũkũ thĩ guothe na ũkagocwo matu-inĩ, nginya nĩ ciũmbe inya iria imuoyo na athuri arĩa 24 na araika arĩa atheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Theria meciria maya maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Theria ngoro citũ na mĩarĩrie itũ na mĩĩkĩre itũ ya maũndũ mĩtherie, nĩ tondũ wa ũtorania waku. Ũtũhotanagĩra nĩ tondũ nĩ ũtwendete, ũtũiguagĩra tha nĩ tondũ nĩ ũmenyaga tũtirĩ hinya wa kwĩyũrĩria kana wa kũrũa mbara. Jehova, we nĩwe mwene matharaita. Mĩtĩ yothe ya mbara ĩthagathagagwo, gũtirĩ ĩgacagĩra wĩra-inĩ waguo, nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Ngakena na ngamenya wĩ Ngai witũ,
ngakena na ngamenya we niwe hinya witũ, ngakena na ngamenya we niwe mwĩhoko witũ. Matua marĩa tũtuĩte nĩ magũgũtungata na gũtũũra tũkwambararĩtie Ngai. Matua marĩa tũtuĩte nĩ magũtũũra tugĩte wĩ mũtheru na gũtũũra twĩnyihĩirie mũno ũthamaki waku. Nĩ twĩrirĩirie gũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia mahinda makinya, nĩ tondũ wĩ Ngai. Na rĩrĩa ũgũtua kũgĩra kanitha waku ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndaririkana andũ arĩa othe mabangĩte thabarĩ cia kumagara. Nĩ kũrĩ mabangĩte thabarĩ cia kuma bũrũri-inĩ wa Kenya mathiĩ mabũrũri matiganĩte. Nĩ kũrĩ andũ mabangĩte thabarĩ cia kuma mabũrũri matiganĩte moke thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ amwe a kĩgongona gĩkĩ. Thabarĩ ciao ciothe cihũthie. Mĩnoga ya thabarĩ we nĩwe ũmĩũĩ, ng'aragu cia ng'endo we nĩwe ũciũĩ. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩmetĩria mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩmetĩria thayũ na gĩkeno, na ngĩmetĩria ng'endo hũthũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega tondũ maneanĩte kĩgongona-inĩ gĩaku, maririkane no matoranĩrie. Kuma rĩu nĩ kũrĩ andũ megũkorwo makiumagara, nĩ kũrĩ andũ megũkorwo makiuma mĩena yothe. Jehova me guoko-inĩ gwaku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa matũmĩte rĩ prayer request me guoko-inĩ gwaku. Na arĩa mohagĩria andũ mĩkĩra-inĩ ya njĩra na mĩhaka-inĩ, ndaimono iria ciohagĩria andũ mĩkĩra-inĩ, ndaimono iria ciohagĩria andũ mĩhaka-inĩ makĩingĩra mabũrũri ma ũgeni na makĩcoka bũrũri wao, ndaharagania magongona mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, twatheria njĩra ciothe iria ihũthagĩrwo nĩ andũ aku makiumagara, cirĩ njĩra cia maĩ-inĩ, irĩ njĩra cia rĩera-inĩ, ona irĩ njĩra cia barabara, mwena wothe andũ mageragĩra makiumagara. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, njĩra ciothe ihũthagĩrwo andũ aku makiumagara, ndaciga moko-inĩ maku. Ndaregana na mĩtino yothe ĩrĩa ĩthagathagagwo nĩ Saitani na andũ ake. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wehotanĩra andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ magũkaĩire mathikĩrĩrie, na arĩa tũrathaithanĩrĩra othe me moko-inĩ maku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa mena mĩbango, Ngai mũthamaki wa thamaki, gũtirĩ maũndũ mao matekũgacĩra, na gũtirĩ maũndũ mao mategũkinyanĩra, na gũtirĩ ũndũ wao ũgũthata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku. Ririkana arĩa othe marĩ thabarĩ-inĩ, ririkana arĩa othe marĩ ng'endo-inĩ cia rĩera-inĩ, cia maĩ-inĩ ona cia thĩ nyũmũ. We nĩwe Ngai witũ, we ũtoranagĩria andũ aku matoranĩrie, we ũrũagĩrĩra andũ aku marũĩrĩre. Jehova, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, indo iria megũkorwo makĩhũthĩra cia kumagara, ririkana ithondeketwo nĩ ũũgĩ wa mũndũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twacitheria na twaciamũra, na kũngĩkinyanĩra imwe nĩ cia hoi mĩhianano, twĩtigithũkanĩtie na magongona ma hoi mĩhianano, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, thĩ ĩno yothe ĩ moko-inĩ maku. Ũguo arĩa megũkorwo makiumagara mĩena yothe na yumaga rũhuho, me guoko-inĩ gwaku Ngai. Torania ng'endo-inĩ ici nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ twaiga moko-inĩ maku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mahoya ma hwaĩ-inĩ twĩ moko-inĩ maku. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ngai wakwa, tondũ nĩ ũtũũraga muoyo na wĩ mwĩhokeku, nĩwe tũgũtũũra tũinamĩrĩire. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũmahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah no hotagwo. Yore hinya moige. Hallelujah. Nigeretie. Nene
munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Ugacihura igacikimanero nendumanene munene waita niwe ndehokera
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wihona wina thayo wa Mwathani na ni umenyereirwo ni Ngai. Nie ndihona ndina thayo wa ithe witu na ni menyereirwo ni Mwathani na Jesu akanjika maundu mega motugi na ngakena ni kumenya ni Ngai iguru ria muturira wakwa. Tutireganite Friday tukionana Sunday na riu ri tutikire hamwe umuthi mahoini ma hwaini. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rũcinĩ ndirĩ handũ ndĩmuonire, nĩ ngomire na twakoma nĩ mĩnoga, no nĩ tũkenaga nĩ Ngai tondũ nĩ tũmenyaga ona ndagĩka ici etũhe nĩ gũtũhonokia ũũru-inĩ na no tũkũgathĩrĩria rĩtwa rĩrĩa watwĩtire. Mwathani arogocwo. Na Saturday naguo nĩ twĩigĩte no tũkorwo na program hwainĩ, na tondũ nĩ hĩndĩ tũrabanga nĩ tũrageria kũrora mwena ũrĩa tũtegũkũhatĩrĩria na ũrĩa ũtegũtũhatĩrĩria nĩgetha tũrute wĩra ũyũ twĩkeneire nĩ tondũ nĩ wa Mwathani. Na tũrona nĩ kũrĩ program tũbatiĩ gũcenjania, ũguo ndũkaigue wĩna thĩna tondũ nĩ tũrarorire ũguo na management na tũrona nĩ kwagĩrĩire Saturday icokio mũgũnda-inĩ wa Edeni. Ũguo mũgũnda wa Edeni tũrĩwĩkaga Saturday arĩguo mathaa marĩa twĩigĩte no tuoe na Reverend Lecho. Ithuĩ nĩ tũkwamũra mũthenya ũmwe gatagatĩ-inĩ ka wiki nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo, nĩ tondũ wa mahoya marĩa tũmwĩrĩire ma deliverance hwainĩ ũmwe kana kũringana na ũrĩa twarĩkia gũikara thĩ na andũ arĩa tũkĩnyitanagĩra nao ũrĩa tũgũthondeka. No tũgũthiĩ tũkĩmũmenyithagia na nĩ tũrenda gũthondeka ũndũ mwega, ũndũ ũgũkorwo ũtarĩ na thoni no tegũtũconora. Na no wega tondũ mũtũkiragĩrĩria, nĩ wega tondũ nĩ mwetagĩrĩra, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũtaũkagwo nĩ maũndũ maya, na tondũ wĩra ũyũ nĩ wanyu ariũ na aarĩ a ithe witũ, ndũkanaigue wĩna thĩna. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa tũranyitanĩire nao ira mũthenya wa Sunday hema-inĩ ya gĩtũngano, na tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria kũrĩa Gĩthũrai 44 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, na Ngai witũ aratũhotanĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na tũkaigua tũgĩkena nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. No ndĩramenya na kiumia gĩkĩ mũthenya wa Friday no tũgatũngana kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Kawangware, na wona twatũngana kuo ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai agatũteithia noguo tũgeka igongona rĩrĩa Ngai agatwĩhokera, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩngenire nĩ ũira ũmwe wa marĩa ndutĩirwo mũthenya wa ũmũthĩ kũringana na igongona rĩa ira. He mwanake ũranjĩrire nĩwe ũthambagia baba wao, nĩwe ũthambagia ithe tondũ ithe akoragwo mũrwaru, na ithe ndokagĩra harĩa arĩ. Bwana asifiwe sana. No atĩ aramenya ndekũhũthĩra taulo iria ahũthagĩra kũmũgiria moko na magũrũ na ũthiũ. Ũthiũ aramũgiria na ngacibũ ĩrĩa arainũkirie. Mwathani arogocwo mũno. Ngera Ngai nĩ thengio tondũ kũringana nake akĩnjĩra ithe nginya thĩ ndaikaraga, atũraga akomete, no ũtukũ nĩaikarire thĩ. Githĩ kĩu ti kĩama? Rĩu ti wendo ambĩrĩria rwa kwĩruta gĩtanda-inĩ, aikara thĩ na rũcinĩ aikara thĩ, ona ndũrĩa njĩra rĩ, ona rĩu thaa ici rĩ no aikara thĩ, na nĩ ũcũrũ aikarĩte thĩ. Twĩna kaũndũ kaigana guoko kwa mũndũ
kangĩtũma tũcokerie Ngai ngatho. Kaũndũ kaigana gakundi ga guoko kwa mũndũ. Mwanake ũcio akĩruta wĩra ũcio atĩ baba witũ atũraga akomete. Baba witũ ndokagĩra. No nĩ ndĩretĩkirie baba nĩ arĩrĩaga irio ndĩmũikarĩtie thĩ. Mwathani arogocwo aikarĩte thĩ. Nĩ hinya wa Ngai na ũtorania wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na tondũ twĩtĩkĩtie Ngai wĩ muoyo na twĩtĩkĩtie Ngai wĩkaga maũndũ manene, nĩ tũĩ Ngai nĩ ahonanagia. No honeke arĩ ũrimũ kũrĩ andũ arĩa me njĩra ya rĩũrĩro. Ũrie atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ gũgĩikarĩra gĩtĩ ũguo tarĩ kĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ, nĩ kũrĩ andũ magĩikara thĩ ũguo nĩ gũtuirwo matiragwo. Njika nĩ ũyũ ũguo. Njika nĩ ũyũ, nĩ kũrĩ andũ mageragĩra ruo-inĩ rwa mĩrimũ ĩngĩ ya kũrigithia na ĩngĩ ĩkoha andũ meciria thĩinĩ wa the whole family. Njika nĩ ũyũ, nĩ kũrĩ mũndũ wonaga thimũ ya kwao mũciĩ ũguo akamaka. Kakwathi atĩa? Ngai, kaĩ mamu eka atĩa? Kaĩ baba eka atĩa? Ona thimũ na rĩngĩ araririkanio pampers cia mũciari. Araririkanio ukana pampers ye mamu ndarĩ nacio tondũ ahũthagĩra pampers. Ukana pampers daddy nĩ anina pampers. No wamĩona na nĩ gwĩtioretio na ũrerwo atĩ ukana glucose ye tondũ rĩngĩ ndakĩnyua tũmaĩ tũtarĩ na glucose. Ta maũndũ macio mothe nĩ tũmonete ariũ na ithe witũ. Akamaka. Aigua nĩ glucose sawa, nĩ ngũgĩũka nayo ona agathiĩ ihenya kũmĩetha. Nĩ pampers mũkwenda kũnjĩra gũtirĩ? Gũtirĩ pampers ye atigara o ĩmwe ũkanacio akahũmũka. Njikana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ ona magĩthiĩ na njĩra mathiaga makĩaragĩria na ti kwenda. Tondũ angĩ makoragwo me mahoya-inĩ, Ngai honeria mũciari, Ngai honeria baba, Ngai honeria mwana wakwa, Ngai honeria mũthuri wakwa, honeria mũtumia wakwa. Ndũkanone mũndũ akĩarĩria bara wĩcirie atĩ nĩ kũgũrũka agũrũkĩte. Ariũ na ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wona wĩna thayũ ĩra Ngai nĩ thengio. Wona wĩna hinya wa mwĩrĩ kĩai tũcokerie Ngai ngatho. Na tũtungate Ngai rĩu kwĩ mũthenya ndume ĩtanoka. Ũguo nĩ njũĩ mũndũ no orie atĩrĩrĩ, mũndũ gũgĩikara thĩ rĩ, karĩ atĩ ũguo nĩ kĩama. Ariũ na ithe witũ, nĩ aikarire thĩ kuma ira ũtukũ, rũcinĩ nĩ aikarire thĩ akĩnyua gacũrũ, ũmũthĩ nĩ aikarire thĩ na njĩra nĩ amũhe gathamaki na nĩ arĩa wega mũno. Ũkona ũguo na rĩrĩa ndĩrathiĩ na njĩra ũguo ti ũndũ wa kawaida. Tarekei tũtigage kũhũthia maũndũ mamwe. Tarekei tũtigage kũira ũira ũmwe. Niĩ harĩ niĩ rĩ, Ngai anjokirie ũhoro-inĩ wa maandĩko. Ũira wa gakundi kamwe. Na rĩrĩa ndungata ya Ngai yaiguire atĩ hena kaũndũ karoneka kũrĩa rĩera-inĩ, hena kaũndũ karoneka kũrĩa matu-inĩ, no kaũndũ kau nĩ kanini, mũrahi wa riboti, kaũndũ kau nĩ kanini, mũnabii wa Ngai, tondũ rĩrĩ akĩrĩ gatukani kaiganaga guoko kwa mũndũ ngundi. Rĩrĩa aiguire kwĩna gatu karoneka agĩũkĩra na akĩribariba. Mwathani arogocwo. Kaũndũ kanini gagatũma mũndũ orũgame na eribaribe na ambĩrĩrie gũcokeria Ngai ngatho nĩgetha kiugo kĩhinge, nĩgetha mũgambo wa Ngai ũkinyanĩre. Ariũ na ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa wahota gũikara thĩ ũtarĩ na stress, ũkarĩa na ũkahũna na ũgakoma na ũkera Ngai nĩ wega, gĩkoragwo arĩ kĩama, ti hinya witũ. Na ithuĩ tũtirĩ mbara tũngĩhota gũtoria ya mĩrimũ ĩtatoranĩirio igũrũ. Bwana asifiwe sana. Gĩtĩ-inĩ kĩu ũrĩ wĩ mũrwaru hau ũrĩ, ũkũrutwo ho nĩ Ngai.
no kũrutwo hau nĩgetha Ngai agocwo. Ũgũtwaranĩrio mbara icio wĩna cio ciothe cia mĩrimũ nĩgetha Ngai agocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ngakena nĩ tondũ andũ arĩa tũranyitanĩire nao mũthenya wa ira. Kwaya gũkorwo no woneke arĩ ũrimũ, no harĩ ithuĩ nĩ wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona harĩ niĩ nĩ wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Niĩ nyendaga ũndũ, nĩ njĩraga Ngai, Mwathani ndũkareke gũtuke itamenyete kana tũrĩ o hamwe kana nĩwe tũratwarana nawe. Na nĩguo nderaga Reverend Rachel Saturday, ngĩmwĩra ningĩmenya maũndũ nĩ maritũha, nĩ nyendaga kũũria Ngai kana wĩ ũndũ-inĩ ũyũ, na nĩ mũigaga ũndũ ũcio, wĩ ũndũ-inĩ ũyũ Mwathani, ona mangĩkorwo mahana atĩa na mangĩkorwo maritũhĩte atĩa, Ngai akaministera, ngamwĩra nĩ kwega biũ, Ngai mwana witũ, nĩ tũthiĩ. Ndũkanamakio nĩ ũrĩa andũ maroiga kana ũrĩa andũ marenda, makio nĩ ũrĩa Ngai aroiga. Bwana asifiwe sana. Mwathani ũrĩ ũndũ-inĩ ũyũ wa mũndũ ũyũ kũruta igongona rĩrĩ, ũrĩ ũndũ-inĩ ũyũ wa mũrimũ-inĩ ũyũ wa mũndũ, nĩ ũkũhotanĩra ũndũ-inĩ ũyũ? Ĩĩ nĩ ngũhotana. Bas, by the way, ũndũ ũcio ũheaga thayũ wa meciria wa ngoro, ona hakuhĩ ngwĩhingĩte kũrĩa ngehingũra. Nĩ kũmenya mwene ũhoti hamwe naniĩ ũndũ-inĩ ũrĩa ndĩrahoya. Na ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũũragia Ngai. Wona Musa akĩũria Ngai, Mwathani, nĩguo nĩ ngũgĩthiĩ baba, no ta njĩra atĩrĩ tũrathiĩ nao tũgũtwarana nao. Githĩ ndĩrona ona aria nabii thĩinĩ wa ibuku rĩa thamaki makĩĩra mũndũ wa Ngai Elisha, andũ haha tũrĩ nĩ hatũnyihĩire mũno, twĩtĩkĩrie no tũhe rũtha tũthiĩ tũgatue mĩtĩ ya gwaka, tondũ handũ haha nĩ hakunderu, hatiraikarĩka, nĩ tũrahinyana mũno, nĩ tũrathigina mũno, andũ nĩ marĩringĩkĩra handũ haha. Akĩmera thiĩ, no mwagĩcoka makĩma, Mwathani twĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra tu. Nake akiuga nĩ tũgĩthiĩ. No kiugo kĩa Ngai kiugaga marĩ rũgendo-inĩ, harĩ ũmwe wao warĩ na ũhinga, harĩ ũmwe wao warĩ na rũmena, harĩ ũmwe wao warĩ na rũthũũro. Nĩ tũrĩa wonaga kanitha ikĩambĩrĩrio, tũrĩa twambĩrĩirie gwaka Gĩthũrai 44 na Njatha-inĩ na kũrĩa kũngĩ, nĩ kũrĩ andũ mokaga kũmũthekithia no mehithĩte mũno, no mũcoreire. Nĩ kũrĩ angĩ mokaga magetua bishopu, kũrĩ angĩ mokaga magetua reverend. Bwana asifiwe. Ona no kũrĩ angĩ mendaga kuoya sadaka makamũhenia, ndatũmwo nĩ bishopu, ndatũmwo nĩ reverend. Tuonete maũndũ maingĩ. Nĩ kũrĩ angĩ matoĩ kũiganania mathabu, andũ acio mekuo na nĩ rũgendo matwaranaga nginya na Elisha na Elijah na andũ arĩa angĩ. Na Ngai agakũguũria, nĩ wona ng'ania ahana ng'ania ahana nona. Na Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Mwathani arogocwo. Mũgatwarana na mũndũ ũcio, mũgatwarana na mũndũ ũcio. Ngai witũ nĩ amenyagĩrĩra rũgendo rwa andũ ake na nĩ arũhũthagia. Ũguo nĩ wega gũtwarana na Ngai. Mũndũ ũcio warĩ na ithanwa rĩene, kwaya gũkorwo kũrĩa ahoete ithanwa, kĩhumo gĩakuo andũ acio matiatigĩrĩte Ngai. Ũguo ithanwa rĩu no rĩkorwo rĩarĩ rĩa hoi mĩhianano, na wĩra ũrĩa rĩathiaga kũruta nĩ wa gũtĩithia Ngai wa igũrũ. Ũguo
koguo no nginya rĩngĩ ekirwo deliverance ti mũndũ ũcio wekagwo deliverance nĩ ithanwa nĩkĩo rĩa gũire rũĩ rĩa mbere thambio rĩthere nĩgetha rĩhote gũthiĩ na mbere na gũtema mĩtĩ ya gwakĩra Ngai kanitha. Bwana asifiwe sana. Nake mũndũ ũyũ hingo rĩarĩ naguo warĩ wa gũkorwo ndoigĩte ithanwa rĩakwa riuma rĩa kũgwatio mũrũ wa ithe witũ. Niĩ thire kwa nyina wa ng'ania ndahoya ithanwa nĩangĩũri wa acio akĩrĩa Jesu arutanire akiuga ti wega kuoya mũgate wa mwana ũgaikĩria ngui. Nake akĩmwĩra ĩ noguo Mwathani ona ngui rĩ nĩrĩaga metha-inĩ ya mwene cio rũitĩki rumĩte metha-inĩ ya mwene cio. Acio akĩrĩa Jesu oigire ti wega gũitĩra ngũrũwe ruru tondũ ĩgũcoka ĩkũgarũrũke ĩkũrĩe. Me rũgendo-inĩ na nĩ maandĩko makoragwo nĩ kiugo kĩa Ngai tũkoragwo tũgĩthoma. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega kũmenyaga Mwathani ũtungata-inĩ ũyũ wĩho ndĩho. Njĩra nĩ nyingĩ mũno cia Ngai gũconfirm. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Andũ nĩ mahenanagia kũrĩ wahenanĩtie nĩwe Reverend Lecho kũrĩa Kitale na ageka crusade nene mũno na akahothithia. Na gũkũ Njatha-inĩ na Kawangware na Gĩthũrai 44 kũrĩ o mahothithagia na marĩtwa maitũ na mũtigetĩkagĩre kũmahothera. Mũkũra nao Mwathani arogocwo. Maheni, roho wa maheni na roho wa ũhinga. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ nĩ mahenagio. Kwanja ta andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja monagio kanyoni wa ng'ethe Kenya. Ngai witũ nĩ atũkũre ariũ na arĩ ithe witũ. Wega nĩ kũũria Ngai wĩ ũndũ-inĩ ũyũ kwaya gũkorwo igongona rĩothe rĩa ira na kũrarĩ andũ aingĩ rĩrarutagwo nĩ tondũ wa mũthuri ũcio. Kwaya gũkorwo nĩ mũthuri ũcio tũrarĩagĩra gĩathĩ nĩgetha ahote gũikara thĩ ũguo na gwĩtira. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ gũtirĩ mũndũ tũtũmaga. Andũ aingĩ arĩa marĩ aitũ nĩ moya akaunti citũ na namba citũ cia thimũ na paybill namba itũ. Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo kũharĩrĩria gĩthomo kĩa mũthenya wa ira kũrarĩ kwa mũthuri ũcio ahote kũnyua gacũrũ aikarĩte thĩ. Mwathani arogocwo. Kwaya gũkorwo hihi kũrũgama mathaa maingĩ kũrũgĩra Mwathani tũtongoretio nĩ Pastor Monica. Kwaya gũkorwo nĩ tondũ wa mũthuri ũcio na mũciĩ na mwanake ũcio rumĩte kũraihu mũno anjĩrĩ ĩtagwote handũ hau gũkũ Mũrang'a karĩtwa kau nĩ Karora nĩekũndirikania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ wega kũmenyaga kana Ngai eho rũgendo-inĩ rũrĩa tũnyitĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũmenyaga kana Ngai hamwe na ithuĩ ũtungata-inĩ ũrĩa tũratungata. Nĩ wega gũtaũkagwo nĩ Ngai ũrĩkũ tũraria ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Ndũkahane mũriũ wa mũnabii ũcio wagĩire na ithanwa rĩa kũgwatio. Marĩ rũgendo-inĩ ndũigaga ithanwa nĩ rĩa kũgwatio, no rĩrĩa thĩna wokire ti ithanwa nĩ rĩacomoka rĩagwa maĩ-inĩ nĩguo igire mbu. Ithanwa nĩ rĩrĩgwa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ithanwa rĩgĩthambio na rĩgĩthera
na nĩgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra wa Ngai. Tondũ no nginya rĩngĩ athambirio, no nginya rĩngĩ atheririo, tondũ rĩtiarĩ rĩagĩrĩru gũkorwo ngwatanĩro-inĩ ya ariũ a anabii. Mwathani arogocwo. Gũtiagaga kanyamũ gatarĩ kagĩrĩru gũkorwo thiritũ-inĩ ya ariũ a anabii. Gũtiagaga karoho kau kehithĩte. No ndũkanamake, rũgendo o ruothe warũnyita ĩra Ngai atwarane hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Na andũ mahũthagĩra maheni. Ta rĩu ũyũ mũriũ wa mũnabii ahũthĩrĩte maheni tondũ ndoigaga ithano rima rĩa kũgwatio. No menye nĩwe waraihagia ũira mũno na nĩoĩ maandĩko. Nĩ mwakĩigua? Rũgendo rũkoragwo rwĩ rwega na andũ acio mũno. No mena ũhinga thĩinĩ wao. Na makorwo moĩ maandĩko. Na nĩ moĩ kũrĩa Elisha marutanĩtie na Elijah na kũrĩa marĩkinyania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na Ngai amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngai aromũhe thayũ na aromũhe gĩkeno. Na ndũkanetĩkĩre kũrũgama ithenya-inĩ rĩa Gehazi. Tondũ mangũ nĩwe megũcokerera. Ndũkanetĩkĩre kũrũgama ithenya-inĩ rĩa Gehazi. Kwĩ handũ ndathomithirie ũhoro wa Gehazi wĩ wiki handũ. Kĩera andũ Gehazi arĩ mũndũ very smart. Haha. Gehazi. Gehazi rĩ. Ona ũngĩetha meaning ya rĩtwa rĩu Gehazi nĩ ũrĩ njĩra ũrĩa rĩroiga. Gehazi akoragwo mũndũ very smart. Haha. Nĩ akoragwo akĩmenya mwathi wake rĩrĩa atararĩa na rĩrĩa ataranyua. Nĩ akoragwo akĩmenya rĩrĩa ikũrũkĩrwo nĩ Roho Mũtheru na rĩrĩa wiki werũ-inĩ. Ũguo nĩ mũndũ very smart na mũndũ very sharp. Ũguo na nĩ amenyaga mũndũ ũyũ ndekuoya indo ũmũthĩ. Tondũ ũrĩa ũkĩrĩ ahana gĩthithi, gĩthithi kĩhana ũguo ndamũkagĩra kĩndũ. Gĩthithi kĩa mwathi wakwa kĩhana ũguo ndamũkagĩra kĩndũ. Na ndaigua gĩtonga kĩrĩa kĩroka nĩ gĩa kuma kũndũ gwĩtagwo bũrũri wa nanja. Bwana asifiwe sana. Ũguo tondũ nĩ njũĩ harĩa hatingĩaga thahabu na hatingĩaga indo nyingĩ na mwathi wakwa ũmũthĩ ndaroya, nĩ ũkũngũrana. Ti hĩndĩ andũ marutia gũkomio kĩgongona-inĩ, makomagio atungatĩri mangĩkũhe rũgano nĩ kũmaka ũngĩmaka. Roho wa Gehazi ndũrĩ wakua, nĩ Gehazi ũcio wakuire. Na akoragwo mũndũ very sharp. Na akoragwo na program yothe ya mwathi wake. Akoragwo na program iyo yothe. Akamenya haha, no ngũtwist mũndũ ũyũ. Akamenya ũyũ no yoka ũguo ũmũthĩ kĩrĩma-inĩ. Ũmũthĩ nĩ ekwamũkĩra sadaka, ũmũthĩ ndikwamba kwaria. Mwathani arogocwo. Nĩ mũndũ ũgwati na aragia kĩrĩraga. Gehazi ndiĩ kana nĩwe aragia kĩrĩraga. Na ũira na Biblia basi nyingĩ cia Bible no nĩ roho wa Gehazi. Tondũ tiwe wĩhokeirwo kĩgongona kĩrĩa thĩinĩ wakĩo kĩa ũnabii. Na nĩ ũĩ korwo nĩ atirĩrĩirie ndangĩaheirwo kĩheo kĩa ũnabii, angĩamũkĩrire kĩheo gĩa ũthĩnjĩri Ngai nĩgetha wĩra wa Elisha na Elijah ũtuĩke complete. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Angĩhokeirwo kĩheo gĩa ũthĩnjĩri no kũhĩkĩka gwake
gukimuruta moko-ini mandungata ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Gehazi ndakwĩra nĩ mũndũ mũũgĩ mũno haha, na acoraga na gũgacoreka. No kabara kahiga karĩa koragwo nako nĩ ka maheni, na kĩgenyo kĩgenyo kĩho ũngĩigĩrĩrwo nĩ Gehazi umake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha, nĩ tũgũtuĩria, nĩ tũkũmenya. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia, tondũ ndagire kũũrio, we uma kũ brother? Ai nĩ gũkĩrangĩra gũkũ nĩ gũgĩthiĩ kĩhoya ũguo, nĩkĩ kiugoya? Bwana asifiwe sana. Atigĩtie makinya manini mũno, akorwo akĩhokerwo level ya ũthĩnjĩri Ngai. Ũngĩrora team ĩyo ya ariũ a nabii, na nĩ mathabu njĩkaga, ti atĩ nĩ handũ handĩkĩtwo, ũcio nĩ gĩthiri ũtuĩragia. Ũrore ũtungata ũrĩa Elijah atungatire na Elisha na ariũ a nabii, na iheo iria ciarĩ na ariũ a nabii, roho ũrĩa manyua kuma kũrĩ Elisha na Elijah, na hinya ũrĩa Elisha agĩire naguo kuma harĩ Elijah. Ũkĩrora mũndũ ũrĩa wamakuhĩrĩirie mũno rĩu arĩ Gehazi. Angĩatuĩkire kĩ? Wĩra-inĩ ũcio wabici-inĩ ĩyo angĩatuĩkire mũthĩnjĩri Ngai. Ũguo angĩarĩ ũmwe wa arĩa marutaga magongona maritũ mũno. No nake nĩ tondũ wa ũkoroku wa mbeca agĩthengio tene ta Judasi. Na nĩwe na Judasi, korwo nĩ akirĩrĩirie heo roho mũtheru, nĩwe ũngĩoire ũthĩnjĩri wa Sekaria. Na ngwĩraga kũu ti maandĩko, ndũgathiĩ gwetha kũndũ, nĩ ũrĩa njikaraga thĩ ngeciria. Nĩwe ũngĩoire ũthĩnjĩri wa mũndũ ũgwĩtwo Sekaria, tondũ nĩendete maũndũ ma mbeca mũno, maũndũ ma anabii cia Ngai atene. Tondũ ngĩrora arutwo Jesu Kristo magaĩtwo maita mana. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ deliverance, na arutwo a Jesu Kristo a deliverance marĩ atatũ, orutani marĩ atatũ, evangelist marĩ atatũ. Tara mũndũ ta Philip, tũrona arathiĩ akĩevangelaicaga kũu, agathiĩ agatũngana na mũndũ ũtagimaraga, akamũhunjĩria. Ĩyo nĩ evangelism. Ithuĩ mũndũ ta Petro na Johana nĩ andũ a deliverance. Bwana asifiwe sana. Marathiĩ magakora kĩonje kanitha-inĩ, magakĩdeliver ũndũ-inĩ ũcio. Na hunjia deliverance nĩ marũagwo nao, okorwo ndũrĩ wamenya, nĩ morotagwo mũno, tondũ nĩyo ĩria ĩrĩa nditũ mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Na gũtirĩ ĩria ĩtarĩ nditũ wĩra-inĩ wa Ngai, no ĩyo nĩ ndita nditũ. Nĩ ndĩgũtarĩria maũndũ mayo merĩ matatũ. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Wakorwo wĩna roho wa Gehazi, tũkũhoere ũhonoke, tondũ nĩ ũkũgirio ũkinyanĩre kĩrĩa Ngai arenda ũtuĩke. Roho wa tamaa, roho wa ũhinga. Toya mũriũ wa mũnabii ũyũ warĩ na ithano rĩa kũgwatio na Gehazi ũmanyitithanie, marĩ kambĩ-inĩ ĩrĩkũ? Ũyũ warĩ na ithano rĩa kũgwatio arĩ kambĩ-inĩ yao, arĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ? Ũyũ Gehazi arĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ na arĩ kambĩ-inĩ yao? Ithuĩ hatiagaga ũmwe hatiagaga ũmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
riu we niwe ugukimenya brother, we niwe ugukimenya my sister, kana niwe ugutohora kana niwe ugutengera tene. Na Gehazi ndakwira ariraga maithori ne rurimi rwega muno muno muno, toto riu nagithie gwitie mirigo iyo kuri muthuri kuri muroithe witu ucio witwo Naamani. Mwathani arogocwo muroithe witu ni uyu, ona ni kuona tuona mundu gwitwo matukataga na utanjira, ni kuona tuona mwathi witu ndangikinya hariwe. Na riu ningi indo ici twendaga kuoya nigetha tugathie tukaruta wira wa Ngai nacio. Bwana asifiwe sana. Ndikanira ririkana ndagutariria uhoro wa Elijah na Elisha, no ndenda uhe direct aja niyo refere ndito muno, na ni tondu nikio yacainagirwo mundu gwitwo Peter na John na mundu gwitwo James, na thiini wao ri mari atatu ri makoragwo mahetwo o mundu wira wake. Peter ni wa kuguthukira daimono, John ni muthaithani. Bwana asifiwe sana. Uyu ungi nake ni wa gukuma daimono thiini wa ritwa ria Jesu kira ritware, na marutaga wira mari kindu kimwe, no andu aingi matitagukagwo, no Ngai witu ni egututeithia ni tugugithoma. Bwana asifiwe sana. Ege kimira we Naamani hita makani wate ni wakenia mwathi witu, ona njira atiriri handu hotithio kigerera paybill namba-ini ri, na handu hotithio kigerera namba-ini ya Reverend Leto na Bishop Githiri ri, unegere direct ni ngukinyia nini ni ndugamaga hari mundu ucio wa Ngai, nini ni ndugamaga mbere ya mundu ucio wa Ngai. Haya ona kugite de kuoya acoka na ni uru muno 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 na akarira maithori ni uru hindi wararira ni kumenya ni atonga, ni uru muno tondu ati ona ndaikwenda gukurutithia wira muru. Arabu kumenya kwina grupu nyingi cia kanitha, kwina aria na fi, kwina ngi na ngi ni mathire gutema miti na guku, riu ni ndatumu kitu mwihokeko. Bwana asifiwe sana. Naamani akiigua tikite haya yumuni nginya mundu wa Ngai ni egutuma harimi uguo ni notice ni gukuite indo nyingi na amenya ni ndi mundu mutongu na njikaraga kuria Hithiro kuria gwa Stephen Muguti. Haleluya. Haya Ngai ndukire mwega ngikorwo ni wamukira igongona riakwa. Ukaneana ni utungata wa mundu wa nina, kuneana ni utungata wa mundu wa nina. Bwana asifiwe sana. Ngai mwathani iru hihi ni ekwendaga kindu kingi ndimuongerere tondu riri mambo magithirire guku ngitherete biu. Mundu ucio ti mundu wa Ngai. Ndakwira reke ngwire ogorwo na matikuhuraga muno, ogorwo he mundu tungataga Ngai ni munabii ucio wa Ngai, ni munabii ucio wa Ngai Elisha, na nikianduma anjira wende kwenda kuhutia kindu na moko make niene ni athurite. Haleluya. Kwa roho ucio ni muru no gitungana naguo uheaga nginya nguo cia kwihumba na ni ugwati kuhindi twekiri uguo rimwe na Reverend Leto tukira andu matige gutwara nguo gwa ciana cia ndigwa direct, marehe kigongona-ini tucihoere tucoke tucitware o kuria mundu ekwenda. Andu aingi makiaga gutauku. Mwathani arogocwo. Uyu riu arenda nginya riu gukihingura children's home tukimera sa ona tutire na wira wae, ona ndi ni gusupport to supportaga
no ikai atiriri thi murehe indo icio kigongona-ini twambe tucitherie no rugame hari indo cia kwire wenda gutiga kigongona-ini utige twende mecire tugutwara na wenda kuga ici ni ngui iria nyamurite cihoere njokeria ndware kuria ngwenda ucitware na kirathimo no ngikaiguithia andu ni aritu tareke ngwire nguo ya mwiri ni ugwati na ni githomo kiritu wona Elisha akirira maithori athaithite Elijah akamwira we ndaguthaitha mwathi wakwa ni ukandigira no yatigirwo githii no amenya githii kia Elijah kiari githeru okorwo nduri wamenya githii kia Elijah kiari githeru kiwa tigire Elisha atiriri uri ona ngithii no menye Elisha ari mugi muno tiwe wonetio ni aria cia nabii monetio athia kumarora uria marahoya ngurunga-ini makamwira mwathi witu Ngai akuhe hinya na akumiririe tondu ni turamenyire mwathi waku ni aroimagara Elisha akimenya kangumwira thiui tondu Elijah ni ohete Elisha ni ora ndakae kumuthie mbere tondu amenyaga meno ni ndungata ya Ngai na ndingienda amenye ni ndirathie tondu angithaithana no njage guthie mwathani arogocwo iria kimanaje akinya Elijah akimwira Bwana asifiwe sana ni rugano rukoro rwega muno Bwana asifiwe sana Ngai witu ni aritha na Ngai witu ni ari utugi muingi ndukanahikeruo waya gukorwo wina kiheo kinene muno wigirwo tungata-ini tiga gukorokera ndibei tiga gukorokera indo itari ciaku tiga kwaria maheni tiga Bwana asifiwe sana tiga tondu ugutunyukithio nginya kiria gikwerekeire guka moko-ini maku ti mahinda mothe makwamukira ni kuri ihinda Ngai erekagiriria ria kwamukira ni kuri ihinda ritakoragwo riria kwamukira ni tuiguanira ari na rithe witu turi urutani-ini na no kwaraniria turakeraniria nawe Bwana asifiwe sana rekei tuthaithage Ngai etikirage gukorwo rugendo-ini ruria ruothe turathie nigenetio ni Ngai muno tondu Ngai ni mwihokeku na ndukanone mundu te muritu kana te mukiu wona te gukurio ndakoragwo muritu na ndakoragwo mukiu ni kwirorerwo wiroragirwo Ngai witu ni aritha Ngai witu amurathime no gikorwo wina roho wa Gehazi uige thi uhere no gikorwo ikindu yite gia kigongona ucokie ugikorwo ikindu yite gia kanitha ucokie ni ndirikanaga andu mandeheire Biblia maiyite Biblia na maiyite ya kanitha na ni mamu wao maiyite mena baba wao na ciana ikio na tuire kanitha turonde ithu tutina mbeca cia kugura Biblia turaiya makindehera kuria njatha-ini na tareke ichuge maiyite ya kanitha wa Catholic na makigerera ruo-ini muno ngimera mugwika uguo mutikurehe kigongona-ini giki githi mutiiyite kuna ndikugweta ni uriku mwena wa Nyeri thiei mukore mutungatiri uria wikuo riu ndagika-ini ino na ithaa riri mumwira ni tuoka tondu mami witu na baba witu mari ici nio maiyite Biblia iria yorire yatuire yuragio Bwana asifiwe sana mathi mametora
makorire mutungatiri mugi ndui no gukoragwo ringi nangi mahana uria Ngai witu ametete matarie makimuria tiki gwathire ati murathie ku turathire Theophilus ithuĩ turendaga kwĩhithania turatwara Biblia ĩno kuo mutungatĩri aratwĩra tondu kanitha ũcio ti mũmomore ũcio waiyĩtwo Biblia tucokio kuo na tutikamakio nĩ mutungatĩri ũrĩa warĩ kuo to mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ no akorwo nĩ acenjirie ũrĩa wĩho ihinda-inĩ rĩu nĩkĩo igua Biblia yugaga ũrĩa wĩho mahinda-inĩ macio. Bwana asifiwe sana. Uria wiho mahinda-inĩ macio akimioya akimahoera akimera ndarathi muciĩ wanyu na nĩ mwarutwo wega na nĩ ngwetha bishop ucio mwahe ũhoro wake na mbeca iria makĩrĩ nacio ngĩmera rĩu rĩ atĩ mbeca mamwenyo meraga maiyĩte cigana ciarenga 62 na 600 iria ciagire na Biblia kiria marigagwo ria megwika ri ne kamuhuko keho gagukua kikimera ni kugura mukugura kangi tondu kau ni monire gagataro kango ko muci muthi mwikirite indo icio hau ngimera na nie korwo ni nie ri murarehe kuri nie mugicokia ri ndingimuhura fine ya mbeca ici kana Biblia ici uciathia korwo ni mundu wa Ngai ndekumuhura fine no kumurathima kumurathima na noguo merire ndikumwira muongerere kindu ndikumwira murutarute o uguo mwarehe icio muiga nicio ciitwo ri ucio noguo mukurehe na noguo matwarire mokire ihenya na tareke ngwire uria wa matumire ri bururi wa Germany na ni mutungatiri uthikagiriria muno akiuga ningwira my brothers na my sisters tucoki indo iria mami witũ iyĩte mamu wari muici iria ngiuria baba muici na mami muici ukiuga u tareke nyone anja icio ukiuria mamu akore muici mutumia ngeia ni gwate uria mami muici kana baba muici ukiuga u na magicokia but undu uria wangenirie no atumire ngoce Ngai muno mathi tondu nginya ni marekodire miari iyo ya mutungatiri ucio ni kumarathima marathimire akimera ona ni ndamaka kuona mutungatiri uramutariria uria mugucokia indo icio kanitha-ini uria waiyĩtwo aingi ni kuoya moyaga mbeca makoiga Jehova ni ariukaga kumurora githi ndwahinga muciĩ ucio ndukanagie na tamaa ya mbeca utungata-ini ni gukweherera ikwehagirira murona moro ithe witu nikio ni ikieherio moko-ini ma Gehazi riu ndiniga mutheke ni ndakuria tiriri ukiri baba muici na mami muici ukiuga Ngai tu no mwihokeku tondu mwiritu cianjiririe atiriri anga kabangire baba waiyaga ni thoni ikirege okay aga kabangire baba waiyaga ukira ni mami waiyaga kanitha ni wote Bwana asifiwe sana onokoro mutungatiri ucio ndakiri agioka no egugiuka tarekei turutane kiugo uria gitarie na uria kihana. Bwana asifiwe sana na gikobi na kindu woete ta Gehazi cokia Ngai ni akuhete ihinda Ngai ni akuhete ihinda. Bwana asifiwe sana. Stanley Munyiga hatire mwega no ni kwenda gatwarie tondu hatire mwega othe ni turamenya ni aciari no riu ta imagine we mamu wanyu ni muici kana baba wanyu we watire no nginya uthure mwe Peter Kimani ututhurire utudurire twiri atiriri ukwenda wakorwe muici ndungihota tondu eri ni aciari no we warora na ngoro-ini githindurire uroiga ai anga kaba ngire baba muici
ona tutingĩendaie. Mwana mũirĩtu ũcio wĩigire kũrĩa njetha-inĩ akiuga mena mwanake, Ngai ona tikabangĩre baba witũ rakĩrĩ mũici ta makamami na mami arĩ mũici biũ. Anjĩraga tũtiũĩ wega no nĩtuonaga nginya ta kũrĩ indo endetie cia kanitha. Na atĩ arĩ kanua kega arũgama kwarĩria atumia na kũmatara atumia arĩa nyinyi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ Gehazi, ena ũtungata, nĩ akuhĩrĩirie maguta ma Ngai, no nĩ ambĩrĩria kũmatagarara. Ndũngĩthiĩ kũraihu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aciari aitũ matikanaie. Na arĩa aciari ao manaia, Ngai witũ mũririkane na mũhotanĩre. Arĩa aciari ao manakorwo mahana Gehazi kĩgongona-inĩ, tondũ aciari manakorwo mahana Gehazi kĩgongona-inĩ, kũhenania, kũiya sadaka, kũiya indo cia kanitha. Ĩno nĩ kũrĩ ithuĩ tũtirĩ riboti tũtarehagĩrwo. He mũtumia wandeheire riboti akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndaigaga ndibei ya kanitha, ndaiyagĩra mũthuri wakwa ngamũtwarĩra. Tũkanyua kũu guothe tũmagathekaga marĩa rĩu makoiga ona kaba kanitha wanyu. Kanitha wanyu nĩ andũ gũtirĩ ũndũ matekĩte. No nĩ ngocaga Ngai wa igũrũ, tondũ ũrutani ũyũ wakinyĩrĩra andũ nĩ mohokaga. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũririkane mũno na amũtoranĩrie. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhonokeria ciana citũ na tũhonokie tũrĩ aciari, tũtikae gũtuĩka andũ a kũiya kĩgongona-inĩ, tũtikae kũgĩa na roho wa Gehazi, na twĩtĩkie Ngai witũ nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mami mũici nĩ wona nĩ ũgwati, ũici wa mũtumia wĩ thoni mũno. Ũhana o ta mũtumia agĩtiga mũthuri wake agathiaga nja na mũthuri ũngĩ, nĩ thoni mũno. No ici thamaio, mami witũ nĩ athũire ũici mũno, no mũthee alikuwa moto yako. Ni kama wa mama ni wakali. Nĩwe na gũcokia ũrĩa kũrĩ, tondũ tũrĩ ũrutani-inĩ tũtiroiga nĩ megũtuĩka na tũtirĩ mũndũ tũngĩenda atuĩke. No rĩrĩ, ũici wa mũtumia na mũthuri nĩ ũrĩkũ wĩ thoni kĩgongona-inĩ, ona to kĩgongona-inĩ, ona kũu nja. Tondũ ta rĩu iruga-inĩ kũngĩtuĩka mũthuri nĩ ono akĩiya iciko rĩ, atĩ baba wanyu nĩ eraire iciko na thani, baba wanyu iruga-inĩ, atĩ baba wanyu rĩ, atĩ baba wa gĩthirĩ rĩ, arathire iruga na haha ũhiki-inĩ, araya iciko 5, serving spoon 5 na thani 3. Handũ ha baba wa gĩthirĩ iguĩke akĩiya mĩtura na gũkũ kũrĩa gũgũthĩnjagĩrwo nĩ athuri. Nake mumu wanyu angĩiguĩka atĩrĩrĩ, atĩ gũthirwo iruga-ĩ, ũmũthĩ andũ mathekete gũtheka, mamakĩte. Ĩ nĩ ũgũtina menyeka nyina wa ng'ania kũrĩa aingĩrĩire, akuire hũtĩro ng'ima na kũgũrũ kũgima kwa mbũri, aiya nyama. Nĩ ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mũritũ. Tagarũrani ũguo, mũtumia akĩiya nyama nake mũthuri akĩiya ikombe na thani. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Kwaragia, ithuĩ twaragia tondũ tũrĩ arata Ngai, na twaragia tondũ nĩ twĩtĩtwo na tũgathurwo na tũkamũrwo. Wahota gũteithia ngoro ĩ haha, wahota gũteithia ngoro ĩ haraihu. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona Ellen Muchani arauga atĩ kaba mami aiya iruga-inĩ gũkĩra baba wao, na gũtirĩ ũkũiya, nĩ kwaria tũraria tũrĩ ũrutani-inĩ. Jennifer Ikaho arauga atĩrĩrĩ, mũritũ mũno, kaba mũtumia aiye iruga-inĩ. Bwana asifiwe sana.
praise and worship nona origa ni clear mutumia sambaga thiko igire no muthurie kwandikwo nginya book of record ni igweta mutumia anganionekaga taraiyira ciana ndikiuhe ni roho wa Gehazi wikuo makanitha-ini roho wa Gehazi na matiri thoni na makoma ria honoku na kwa gutamburuka kiugo uguo ona wiru ni we ukuhenithia ndungitikia Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai arotuiguĩrĩra tha na Ngai arotũhonokia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mũtugi. Tanjĩra Margaret Wairimu magĩcemania mũciĩ na indo ũyũ ire nyama na pia ire ikombe na thani. Nĩ ũgwati. Na ciothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na gĩtambaya gĩa Theophilus Women Church na athuri gũtirĩ ũtarĩ na baji ya athuri kanitha-inĩ na nĩ atongoria tũmĩtongoria tũmĩici nĩ ũgwati. Roho wa Gehazi nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ mũno mage kwamũkĩra iheo ciao na nĩ roho ũgwati. Mũndũ ũyũ arĩ gatagatĩ-inĩ ka Elisha na Elijah arĩ na anointing ya igũrũ mũno na arĩ na level ya igũrũ mũno no tamaa ĩkĩgiria ũthĩnjĩri wehere moko-inĩ make, ĩkĩgiria age kwamũkĩra kĩrĩa gĩatuĩkire tondũ andũ acio menye nĩ mathiaga magĩtiganagĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menyerera ndũkae gũkorwo nĩ kumĩra ũroimĩra no nĩ tondũ wa roho wa tamaa, nĩ tondũ wa roho ũyũ wa Gehazi ũgathatia mĩaka ĩrĩa yothe ũtũrĩte ũtungata-inĩ nĩ irio cia rwĩga rwa mũthenya ũmwe. Wĩmenyerere mũno mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Saitani ndĩmwĩraga ndakone ũndũ wa gũtũthitangĩra atĩ acio mokire no kũrebeta mekũrebetaga. Aya moigaga nĩ makwendete matinathoma kiugo gĩaku handũ. Gũtirĩ handũ maguũririe kĩrĩkanĩro gĩaku. Andũ aya ti aku nĩkĩ matũnganire mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na matinathoma kiugo gĩaku handũ, matinaguũria ibuku. Andũ aya matikwendete. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtiakĩguũria. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kaigana thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kaigana. Nĩ harĩ ũndũ ngwendaga tondũ andũ mena ciũria nyingĩ nditũ. Ona ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ariũ na arĩ ithe witũ tũgĩkarĩkia kũguũrĩrio nĩ tondũ ciũria iria ci haha ngwĩciria andũ marathiĩ magathoma, mũndũ agathoma wiki akagĩa na kĩũria akamenya nĩ ngũria kĩũria. No ũguo nĩ kwagĩrĩire tondũ mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtarwo no mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha kanitha ũyũ ũcukĩrwo ndũrĩ, nĩgetha kanitha ũkorwo ũgĩcukĩrwo ndũrĩ, nĩ ũkoragwo wacainĩirwo araika. Nĩ ũkoragwo wacainĩirwo araika. Na araika acio rĩ mationaga maũndũ marĩa mekuo moru thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Jesu rĩ
Githĩ ti gũciarwo aciarĩirwo mũharatĩ mũrũ wa Ngai? Githĩ gũtirĩ arĩa ahingũrire maitho? Githĩ gũtirĩ arĩa ahonirie mĩrimũ mĩthemba mĩingĩ? Githĩ ndahunjirie ũhoro wa thamaki wa Ngai? Githĩ ndatongoragio nĩ Roho Mũtheru? Githĩ ndethurĩire arĩa 12? Githĩ ũmwe wao ndatonyirwo nĩ roho mũũru? Agĩtonywo nĩ roho mũũru rĩ, githĩ araika matiarĩ hau? Ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ choice. Araika matũmwo matingĩaga gũka. Araika nĩ atũme kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩwe matiganagia ũgathiĩ gwĩka ũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩwe matiganagia ũkagerera njĩra itaragocithia Ngai. Na ndakwĩrire atĩrĩrĩ, korwo no ũririkane, araika makoragwo marĩ a ũthamaki wa Ngai na ũthamaki wa nduma. Nĩkĩo gĩtũmaga wone mwena ũyũ nĩ ũragucio nĩ ũthamaki wa nduma ĩkondũ mũna, naguo ũthamaki wa Ngai, the Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru gakwa tiga gwĩka ũndũ ũcio ti mwega. Mũraika wa nduma nĩwe ũkwĩraga iya, ona Gehazi ndatũraga na nĩeire Naamani. Mũraika wa Ngai gakwĩra tiga ũũgĩ ũcio wĩnaguo, tiga kũiya. Nowe ũkaamua kũrũmĩrĩra mũraika ũrĩa ũkwenda kũrũmĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ matua ma mũndũ. Ũkwenda kũrũmĩrĩra ũtheri kana ũkwenda kũrũmĩrĩra nduma? Ũkwenda kũrũmĩrĩra kĩ, mũndũ na mwarĩ wa Ithe witũ? Ũkwenda kũrũmĩrĩra kĩ, ũtheri kana nduma? No kono mũndũ ũcio kiuria kĩu nĩ arenda kũmenya mũno na kũnyita mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Kanitha citũ iria tũthomaga rĩ, no cikorwo ihana makanitha maya ma tene? Kanitha ndũkũraga tondũ kanitha nĩ Jesu Kristo. Kanitha ndũcenjagia tondũ kanitha nĩ Jesu Kristo. Mũndũ nĩwe ũcenjagia, na mũndũ nĩwe wethaga maũndũ ma gwĩ comfort akĩenda kwagana, kana akĩenda gwĩka ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtaroiga. Korwo kanitha ici cia tene, korwo kanitha ici citũ ihana ta cia tene rĩ, kũngĩrĩ kwega. Ndinanyita hau, nĩ akwandĩka wega tondũ nĩ aramenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ Ithe witũ. Rekei tũthiĩ kahora na tũtigĩrĩre ngoro ta ici nĩ ciaiganĩra. Meciria ta maya nĩ mahũmũka. Kwaya gũkorwo twĩ haha nĩ tondũ wa mĩoyo ya athuri na atumia arĩa matoĩ, na nĩ wega gũtigĩrĩra mũndũ o wothe nĩ aiganĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda, tondũ tũtigĩtie ndagĩka nyinyi. Mũndũ nĩwe wĩrutaga moko-inĩ ma Ngai. Nĩ wega nĩ mũndũ Tagi tũthome kamũra-inĩ ga kenda, ona no ngwĩcirĩtie gũcoka maandĩko-inĩ macio, no rĩu tũticoka thaa ici, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhemo. Nĩ njũĩ mĩnyamaro yaku ona ũthĩni waku, no wĩ gĩtonga. Githĩ tũtiathomire ũhoro wa mĩnyamaro? Githĩ tũtiataũkirwo nĩ ũhoro wa thĩna? Githĩ tũtigũtaũkwo nĩ ũhoro wa ũtonga? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
na ngamenya irumi cia arĩa moigaga nĩ Ayahudi na tio nĩ thunagogi ya Saitani. Tũthome gĩkĩ gĩikare ũguo tondũ thunagogi ya Saitani nĩ tũgũthoma nginya na ũhoro wa signs iria ikoragwo thĩinĩ wa thunagogi cia Saitani. Na andũ nĩ magiragio kũhũra mbica thunagogi-inĩ icio cia Saitani. We gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũrĩkia ũhoro wa makanitha, no nĩ ngũkorwo thomete maũndũ maingĩ na nĩ ngũkorwo thomete maũndũ maingĩ. Thunagogi cia Saitani tũgũcitaũkwo atĩa? Tondũ nĩ tũrabatara gũcitaũkwo. We nĩ ũrabatara gũtaũkwo nĩ thunagogi ya Saitani ũrĩa ihana? Ta hoerai mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai andirikane mũno na ahotanĩre, tondũ nĩ ngũkwĩra ũrĩa ihana na ũrĩa itariĩ. Utakaa ukijua, wenda kũigua ũigue, wenda kũnyita ũnyite, wenda gũkararia ũkararie, wenda gwĩtĩkia wĩtĩkie. No, tondũ tũrĩ arata Ngai na tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus mũrata wa Ngai, twĩ hamwe mũno nĩ tũkũnyitana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngũroraga kana haha rĩ hena kĩratũ. Ngwendaga kũmũtigĩra kĩrĩa gĩa kĩratũ kĩrĩa mũcerirwo arute kĩgongona-inĩ. Na kĩratũ kĩu nĩ ndarutire kwa Firaũni. Akĩrutire o kũrĩa mwaki wakanaga, kũrĩa onire kĩhinga gĩkĩhĩa. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa onire kĩhinga gĩkĩhĩa rĩ, nĩ kwĩrirwo rute iratũ. Musa, ruta iratũ tondũ handũ hau rũngiĩ nĩ hatheru. Na rĩkorwo wataũkwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ. Na ndinoiga atĩ ũkĩruta iratũ kĩgongona-inĩ, ndinoiga atĩ aca tũrĩ ũrutani-inĩ, na nĩ tũkũhoya Ngai atũhe ũũgĩ na ũmenyo wa thunagogi cia Saitani ũrĩa itariĩ na nĩ irĩkũ. Niĩ ngũkũhe mĩthemba ĩrĩa njũĩ. Ngũkũhe mĩthemba ĩrĩa njũĩ na ndigũkũhitha, nawe ũhe matũ. Nĩ thunagogi, hekalu, kanitha, kĩgongona, hema inĩ ya gĩtũngano. Ĩyo yambĩrĩirio na Musa. Bwana asifiwe sana. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũgĩe na mũthenya mwega, na ũtukũ mwega, na ũgĩe na mahinda mega mena Ngai. No kũrĩ kwao andũ nĩ mũthenya, ndũkĩgĩe na mũthenya mwega, ũguo ndikũhĩtĩtie mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na tũkĩririkane mũthenya wa Friday twĩna mahoya kũrĩa Kawangware. Ũkuoya ngari cia Kawangware namba 46, uge ũigĩrwo Mũrango Soko. Waigĩrwo hau Mũrango Soko nĩ ũkuona nyũmba ĩtagwo Tumaini Plaza. Mũgoka nĩgetha tũtungate Ngai hamwe na twĩtĩkanĩrie hamwe ũthamaki-inĩ ũyũ. Na nĩ wega ona rĩu tũrathoma ibuku rĩa Revelation, wĩhinge kũrĩa na kũnyua, ũhoere ngũhoere, wĩyamũrĩre mathaa na mahinda, ona ndũgatinde ũkĩnjĩra. Reke Ngai aheane ũũgĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na aheane ũmenyo, nĩgetha tũthiĩ tũgĩtaũkagwo nĩ maũndũ maingĩ
na tukimenyaga maundu maingi. Bwana asifiwe sana. Tareke twikirwo rwimbo gicunji kiho kina gitaririo. Jose Gatelu twikirwo rwimbo rwa gicunji kiho kina gitaririo. No muikarite oginya mukire minogamite yukaituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tarime kocio ni muthangu no nginya wambe wikio cokio rutane mwaheirwo roho cia tuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matuiro maria matuitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwa we ndakikaga twigũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie imuhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya ikumĩre. Theophilus TV.